I give a conclusion. Utungata wa ugima wa mwiri kuma MATUURA-INI ni utanyitwo gucenjia na kugaruruka kaimana thutha wa thirikari ya kaunti ya NYERI ngwataniro-ini na ruhonge rwa AMREF kuruguria mutaratara uria urihuthagirwo ni atungata a urigitani MATUURA-INI na kumanyitithania na honge itiganite cia kumarigita. Tungiambiriria no horo cio wa CHP job booklet ni kuuga ati madagitari maitu ma matura ni mumonaga mari kou mekirite sky blue ni andu mui na matire makorwo na uhoro wa urigitari kana guthomera na kwoguo tukoretwo tukimatwarithia training nigetha mamenye maundu maria mangihota ko ni guthima cukari ko ni guthima BP ko ni kurora mirimu iria ngikorwo na kuheana nginya kindu tungita advice kana mataro ma uria andu magirire kuria na ki maundu mau twakiuga ni wega gukorwo na kabuku tondu ona atungatiri na andu aria angi ni makoragwo na kirikaniro. Gavana wa NYERI Mwarimu Mutahikahiga akiuga thirikari ya NYERI ikuhuthira ciringi milioni 600 ihinda-ini ria miaka 5 gukinyaniria kioneki giki kiria ni kia mbere guothe bururi-ini. Ibuku riu ringi kana strategy ria twarora niyo ya miaka iyo 5 tukoretwo nayo ya kuona atiriri tondu urigitani urenda ume na thi. Actually ona twagire kuga wagire kuma nyamwiri etagwo bottom up. Uthuthurio uria kuria gicagi ka murimu waku woneke uheo mataro kana werekerio kuria wagiriire guthie nigetha uthio urorwo uthio thondekwo mau nimo maundu maria tungienda kuga na kwoguo program iyo ni guturia ta milioni 600. Mwena-ini wake murugamiriri wa AMREF bururi-ini Mishak Dirago akiuga mutaratara uyu urahutia icunje 16 cia kugaciria ugima wa mwiri kuringana na mawatho na mitaratara ya urigitani. Kabukureti gaka kena maundu 16 wa mbere uhoro wa iria twitaga health ya mother and child maternal health, uhoro wa family planning, uhoro wa janjo immunization, uhoro wa nutrition uria andu nutrition yetagwo atia na Gikuyu uria andu mariaga, uhoro wa communicable diseases ta tuberculosis, HIV na malaria amgukutie na maria muno ni ta tuberculosis uguo. Ningi ina uhoro wa the non communicable diseases iria governor aririria especially diabetes, hypertension na ginya ru niturona cancer muno na nitwaririkanio muthi horo wa mental health. Hindi ria tutarakoragwo na tufuku tutu tugithie ku access thini wa household citu ni turakoragwo na mathina tondu mundu ni mundu na ni mundu wa kuriganirwo. Wona twathie ni urathiaga ukoria client uria wakora ciuria uramuragia kuringana na uria we ureciria. Riu ni harakoragwo he haritu kuringana na uria uramuria na uria uramucokeria. Ni mwamuria ni harakoragwo no ritu tondu uramuria mahinda mangi ndara understand kana ari kinya no regi. Atungata a urigitani MATUURA-INI makiuga ibuku riri rikumateithia makiria na kumahe hinya makiheana motungata kuri muingi kuona marikoragwo na ugi na umenyo wa mathina matiganite ma mwiri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Nyaguthie wa Wambugu.